Ikero cia arwaru a murimu wa kansa cia mithemba ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgagaĩtie andũ na njĩra nene, andũ magĩthinĩka na ũkĩa-inĩ mũnene kumana na ngarama nene ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Turacera muciĩ kwa mutumia ũyũ ũrĩa tũgwĩta Jane Wairimu na akoretwo agĩthĩnio nĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Wairimu agĩtũtarĩria ũrĩa thabarĩ ya kũrigita mũrimũ ũyũ ĩkoretwo ĩmũritũhĩire. Nĩ ũtũmagĩra mbeca nyingĩ, no NHIF nĩ ĩsapũtaga kũndũ kũnene mũno. Koguo mũndũ ndagĩrĩire kũmaka, tondũ wambĩrĩria akorwo nĩ chemotherapy, NHIF nĩ ĩingagĩra. Kũmaka nĩ ndambire kũmaka, nderwo ndĩna cancer, no ngĩmenya atĩ tondũ ndanaigua andũ angĩ manahona, ona niĩ nĩ ngũhona. Wairimu aroiga thĩna mũnene ũrĩa ũratũma arwaru a mũrimũ wa kansa maremwo kũũtoria thengia wa kũrũmĩrĩra mawatho ma ndagĩtarĩ nĩ kwamũkwo na gũthutũkanio nĩ andũ a itũũra hamwe na nyũmba ciao. Ndeto ĩrĩa ĩtũmaga morwo nĩ hinya na mwĩhoko wa kũhona, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte twage kuonania ũthiũ wake. Ona wamenya mũndũ ena mũrimũ ũcio, akorwo ĩ close nake ũmũhe encouragement, na akorwo rĩngĩ ona mũtikĩaragia, tiga gũthiĩ ũkĩaragia ndeto icio, tondũ kĩrĩa kĩũragaga mũndũ ngoro mũno nĩ ũkaigua itũira igima nĩ rĩrĩtwo wĩ mũrwaru, koguo othe maroka magĩkwĩraga pole. Uge wake nĩ ũranyitwo mbaru nĩ ndagĩtarĩ Wilfred Muthuri ũrĩa augĩte marahinyĩrĩrĩka gũkora arwaru a mũrimũ ũyũ mĩciĩ-inĩ kwao nĩgetha kũmateithia gwĩthemana na mũthutũkanio ũyũ. Kuja kuwatembelea sana sana wanatuambia tusikuje tukionekana kama madaktari, wanataka tu mtu akuje akiwa civilian. Hii ni kwa sababu kuna hiyo stigma, society inafikiria mtu akishika kansa mambo yake imeisha. So hata huko hospitali sometimes wanakuja, wanaingia na corridor, anaingia kwa room, hataki kuonekana sana. Ndagĩtarĩ Priscilla Maina kuma thibitarĩ-inĩ wa Pearl Nyahururu augĩte namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ wa kansa ĩrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ, arĩa maronekana thutha wa ithimi itiganĩte nĩ ya kũmakania, na ũguo mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthimwo mahinda kwa mahinda. Maũndũ ma screening mateithagia tondũ angĩkorwo wĩna handũ hena gathĩna tũmenyaga tene ni tene, na treatment ya stage 1 ti the same na stage 2 na si the same na stage 3 na si the same na stage 4. No ndũngĩ wa kansa nĩ atĩ to nginya wakora andũ erĩ mena stage 2 makorwo mathondekwo megũthi ũndũ ũmwe. Na ũngĩona mũndũ wanyu kana mũndũ ũyũ wĩna kansa mũ support, tondũ mũndũ ũyũ tu no kũrwara arwarĩte, na with the right treatment which includes ona counseling na kwarĩrio wega, ũyũ mũndũ nĩagĩrĩirwo kwagĩra kũringana na harĩa twamĩkora. Riboti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ rũhonge rwa gĩbũrũri rwĩgiĩ kansa yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa arwaru a kansa nĩ mamenyekaga mũrimũ ũyũ ũkĩrĩte ikĩro, na kũrĩ andũ erĩ harĩ atatũ makuaga kumana na mũrimũ ũyũ. Hamwe na ũguo, ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 23% kĩa arwaru othe a kansa nĩo mamũkagĩra ũtungata wa ũrigitani gũkũ kaunti ya Nairobi, Nakuru, Kiambu, Machakos na Nyeri cikĩgwetwo gũkorwo citongoretie na arwaru a kansa. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.